Muthingi uria ukoretwo ukihũthĩrwo ni Odinga kuhũrĩra ndebe riboti ya BBI riu ni uthingithĩtio ni ũteti wa kĩndũrĩrĩ kaunti-inĩ cia Narok na Kajiado. Rĩrĩ mũcemanio wa kuhũrĩra ndebe riboti ĩyo ũrarĩirio Jumamothi ĩno kaunti-inĩ ya Narok. Njĩtũkanio ici cianjĩrĩirie Jumatatu kiumia gĩkĩ, Odinga agĩcemania na atongoria a ũkabi-inĩ rĩrĩa atongoria ndũrĩrĩ ingĩ iria cikaraga ũkabi-inĩ matetĩkĩririo gwĩkinyia mũcemanio-inĩ ũcio. Tondũ twĩ kabira nyingĩ cikaraga gũkũ Kajiado County na most likely hĩndĩ ĩrĩa kũrerwo kũrĩa igũrũ rĩ meciragia no ũkabi maikaraga gũkũ. Twĩ kabira ingĩ. Wa ica ikuhĩ gũkindĩra njĩtũkano ici nĩ Senator wa Narok Ledama Ole Kina ũrĩa arĩ tabarĩra-inĩ ya JKL thĩinĩ wa Citizen TV araugire maũndũ ma BBI ũkabi-inĩ matikaigĩrĩrwo nĩ andũ a kuma na nja arĩa maikaraga mwena ũcio. Wakati tulikuwa tunapigana 207 Ledama alikuwa Amerika. Hawa ni watoto ambayo hata hawaelewi kinachoendelea Kenya. Juzi nilisema Ongata Rongai, it is not Kajiado no kuuliza mambo ya maji. It is Kajiado County kuulizwa kwa nini mmoja wetu amedhulumiwa. Odinga rĩu akĩũria atongoria kaunti cia ũkabi-inĩ marutithanie wĩra hamwe kuona ona riboti ya BBI nĩ ya kũrehe a Kenya hamwe na atĩ mũcemanio wa keheri-inĩ Jumaa ĩno na mũcemanio wa Jumamothi Narok nĩ ya gũthikĩrĩria mawoni ma aikari othe a kaunti icio na itanya rĩgakorwo arĩ kũnyitithania ndũrĩrĩ na aikari acio ona makĩria. Maendeleo ya kaunti yetu ya Kajiado, amani ya kaunti yetu ya Kajiado, undugu ya kaunti yetu ya Kajiado, hatutaruhusu mtu acheze nayo. Wagweterera ni kuona ũrĩa Odinga agatereba mũcemanio ũcio na gũtigĩrĩra njĩtũkano icio itinatherema. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.